Ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Igwa-inĩ rĩngĩ Gachagua akĩorota Ruto na gũthugunda njama ya kwenda kũmũgera ngero kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa maabitha borithi arĩa augĩte mageretie kũmũgera ngero maita matiganĩte no akahonoka. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Gachagua augĩte mũthenya wa ira nĩguo wa ica ikuhĩ thirikari kũgeria gũtabania njama ĩno akiuga gĩkundi kĩa maabitha borithi igana rĩmwe rĩmwe a borithi na arĩa mahetwo mathomo ma mwanya nĩ rũhonge rwa UGACERU kĩramuohetie akiuma icera rĩake mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira kĩrĩ na mũbango wa kũhanda matharaita ngari-inĩ ciake nĩguo kũmwethera mahĩtia ma kũmũthitanga igũrũ rĩa kũmũgera ngero ĩrĩa mamũbangĩire. Further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Gachagua ũrĩa ũtabanirie gĩikaro na andĩki a mohoro hamwe na gĩkundi kĩa ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen orĩtie thirikari kũmũikia ngono na kũmũhingũrĩra thitango angĩkorwo mahĩtia kĩhĩte handũ-inĩ ha gũtũũra yethanaga nake na kũmũbangĩra njama ya kũmũgera ngero. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I have committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes and I'm here. They know my Wamanyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if you have committed a crime, they can come and arrest me. Mũthenya wa ira Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ararutĩire Gachagua mũkana wa kũmũikia ngono akĩmũkuruhania na gũcogera ngũĩ cia thutha wa gĩthurano ũndũ ũrĩa Gachagua nyũrũrĩtie akĩmũria kwamba kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ yake. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. Nĩ ndũgamano ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda thutha wa Gachagua kwĩrwo makeninde kwenyenywo nĩ mĩkano yothe na kana thirikari nĩ kũmũikia ngono gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Maya magĩthiaga na mbere ikarĩ itũũra rĩa Wamunyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra President William Ruto nĩ ũndũ wa gũthagathagia Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Aikari aya makirie mĩaki na kũhinga barabara makĩenda President William Ruto ahe Gachagua gĩtĩo kuona nĩwe wamũhotithirie kwĩgwatĩra kura nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya.